tumenyagirira ngoro na meciria ni tondu ni urithio munene tuonete twatigire makanitha maingi tukimurumirira mutikanareke tuingire irima-ini na inyu muteithitio ni Roho Mutheru murotura mukinyire njira-ini cia utheri nigetha muturungage nacio. Ngai witu amurathime na amwike wega. Amen. Aya nitukuhiriria ili tuthi tukageithie our bishop na nijue Ngai ni ukurathima. Tuingire yoro uguo wewe thimo-ini wewe kuria kungi twende hivyo na nijue Ngai ni gukurathima na ni gwika maundu mega. Amen. Ngai amurathime muno. God bless you. Thank you. Na kuri marauga thimu ni ihorire no ni meguikia. God bless you. Asante. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Asante ni sana. Amen. Amen. Pastor Ka maraikia thimu-ini. Uguo ndukamatuire. Aya maiga ni meguikia maikagia nyingi. Neo our mother church. Amen. God bless you. Na matire matogoithia. Amen. Mtalia. Na muikia na riu atwe na handu turathie. Bahasha tafadhali Pastor Dan. Omere maikia na riu handu turathie. Aya. To indo ni cioneka cia guthie turaikara guko no kiria we. Ngai amurathime muno. Amen. Amen. God bless you. I am Talia. Nguturirikana. God bless you. Amen. Amen. God bless you. Thank you. Amen. Toma appreciate na rohero wega. Toma appreciate. Atio cie kuruta ariho. Na temwa ino athekie mu. Thank you. Mtalia aria mekuo ni moke aria marasindikiza Pastor Karu. Mtalia. Thank you. Ni ngumonete Mtalia ni nguonete iganona. Thank you. Mtalia aria mehauja. Mtalia Theophilus Mtalia. Thank you. Kama una kwa Mtalia. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Nigenete muno ni undu wa ihinda riri ria guka kurathimo na kurathimana. Mwathani agocwo. Ni ndiramucokeria ngatho muno aciari akwa Archbishop John Githire, Bishop Rachel Wangari ni munderete. Hallelujah. Na ni ndirenda guthi na mbere na gukorwo iguru ria cianda cianyu. Hallelujah. Ni tondu ndambatira cianda-ini cianyu ni nguthie kuraihu gukorwo ndi muraihu makiria. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi. Ni ngenete na twina evangelist etagwo Consolata Jerry na Ngai ni atwikite wega kigongona-ini gia Theophilus Church Mtalia. Ngai amurathime muno na mwike wega. Amen. Amen. Mutikae kwira muri aingi. Thank you. Na wira ni murutite. Asante. Ngai amurathime. Amen. To appreciate Mtalia kwa makofi mazuri. Haya twekuria ngoigua. Ni data mukawega. Thank you Theophilus ngoigwa nikuo turorete na ni njui Ngai witu ni guturathima na ni gutwika maundu mega. Thank you. Haya niki atengere haria oke na ni njui ni ukurathimwa ni Ngai. Niki abui Duberi oka no Kiambu Duberi Kiambu. Thank you. Na ni nguonete Pastor Gladys ni okay. Thank you. Haya eko Pastor Gladys. Oh, never go there. Okay. Mom and Dad, Theophilus, Bishop, Rachel na Archbishop, Ngai wa murathime ta kigongona kira Blessed Bread Chapel ni tumwendete mahinda maria mothe turaiga twathie Theophilus TV cia acirika itu stindaga sioni. Ona taru ni ngwandikiirwo message makanjira ni maratuona kuguo muri akirathimo ni tumwendete ni tuiguaga muri aciari itu ni tondu kuma riria twamenyanire na kigongona giki
nĩ tũrathimitwo. Mwathani agocwo. Ngwaria hakwa njuge mahoya twĩrĩga Mwathani aragocwo, na Archbishop agĩtwĩra nĩ atũingĩria kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Bwana asifiwe. Agĩtwĩra we ũrarĩ mwarimũ wa Sunday school no aingĩrio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Akĩtwĩra we ũrathambagia kanitha no aingĩrio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Na twainũka twaima Friday ĩyo, that Sunday na our Joe Blessed ndarĩ kuo, matiarĩtie na wa mom Pastor Gladys announcire ati I'll be ordained. Nĩngũitĩrĩrio maguta, na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩkire on September. So we honor you, we honor your prophecies, we honor your prayers, you are wow unto us. We honor you, our mom and dad. Na Pastor Dan nĩngũrũgĩte mbere ya ndarama na ngageithania. Thank you. Koguo ndokamake. Amen. Kuga nĩ akũrũgĩte mbere ya ndarama, nĩ kuga nĩ akũneane gĩthio kĩmageithie rĩngĩ, na no njũĩ no ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. God bless you. Amen. Amen. Pastor Milka, thank you. Ndona nĩ wakinya. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa nĩtoguo mwaigua, njĩtagwo Milka wa Ngũi, kuma kũrĩa Thĩka, handũ hetagwo Ngoigua Tora. Mwathani agocwo. Ndungataga kanitha wa Theophilus kũu Tora, na Ngai nĩ mwega. Ngĩcoka mwena wa aciari, njuge nĩngenete na njokerie Ngai ngatho icio nyambe nengere Ngai nĩ tondũ wa kũhe aciari a magegania. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno harĩ inyuĩ. Ndikarĩte mũno na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ kũmũhĩtũkĩra. Tũtirĩ twakaya kana tũkamũrĩrĩra mũgatũtiganĩria. Nĩ tuonete mũrĩ aciari a magegania, na kenjuge ũrĩa kuma rĩrĩa twokire, ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoya mũrathime, nĩ tũgũtwarana wega, nĩ tũgũtuĩka ciana njathĩki, nĩ tũgũtuĩka andũ mekũigua, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtwara haraihu. Koguo ti bahati mbaya. Mwathani agocwo. Nĩ tũkenete na ngatho ingĩ nyingĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na msiba wiki ta hĩtũkĩte, na twamũkaĩra mũtiatũtiganĩirie. Koguo ngoro citũ nĩ ihotekete nĩ wendo wanyu, na makĩria niĩ no njĩtire kĩgongona gĩkĩ Shiro. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩkuo maithori makwa mathirĩire. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ nĩ ndĩ na ciugo igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa matungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona korwo nderwo njarĩria aciari, njuge angĩkorwo wĩ hau we na ũrĩ ona itherũ nĩ ũhoro waku. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ na kũndũ tũrathiĩ tũtongoretio nĩ aciari aya, nĩ tondũ haha hena njĩra. Ngai akumio. Na ũrĩa mwatũnyitĩrĩire Ngai amũrathime mũno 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 Pastor Dan. Nĩ twarigĩtwo tũgwĩka atĩa, no Ngai witũ nĩeyonanirie kũmũhĩtũkĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũtũra na nĩ tũgũtwarana. Ngai amwĩke wega. Thank you so much. Tagwo Pastor Milka wa kũrĩa Ngoiga Thĩka. Mwĩkũ aciari na andũ akwa. Ũkai tu. Tũtinahota gũka tũrĩ aingĩ tondũ nĩ mohekire nĩ wĩra. Okatuma itukujeni tukire na inywe hivyo. Thank you. Amen. Asante, tu appreciate kwa makofi mazuri, tu appreciate kwa makofi mazuri. Thank you, thank you. Haya, tuthie tugeithia wa bishop. Ciari uyu ageithanie tu auge kaundu kanini tondu ena kaundu thiini wake. Nĩ ageithania ndagĩka ĩmwe. Haya. Mwathani arogocwo. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ, na nĩ honokete, nĩ njikarĩte ndĩ thĩinĩ wake. Ngoro yakwa ndĩiguĩte kũigua gũcoka na thutha. Nĩ ngoretwo na maũndũ matiganĩte, na nĩ mokire o ũrĩa mokire ngiuga, ndiũ ũndũ ingiuga, ũguo nĩguo Mwathani arendaga.
ngatho ingĩ nene nacio thĩinĩ wakwa nĩ twakenire mũno tondũ wa kũmũkaĩra na nĩ kwagĩaga na ũndũ wa kũrigĩka hihi ngũrutĩrwo mũhunjia ngũrutĩrwo gũtongora ngĩigua na nĩngĩkorwo na kũrĩa gĩcagi Mwathani arogocwo gũkĩrigĩka ngĩmera horera oro ũguo maũndũ nditeng'eraga thiaga kahora kahora nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra nĩ ndagĩkenire mũno nĩ tondũ nĩ mwatũheire mũhunjia kĩgongona gitũ gĩgĩtuĩka gĩa kwagĩrĩra mũthuri athiĩ na gũtirĩ ũndũ wahĩtanire ona gũtirĩ thire kwagĩire koguo nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wa Ngai. Ngai amũrathime. Thank you. Asante Bishop Shoniwe muthuri wake urahurukite. Asante tuthie tuitugeithia wa Bishop. Thank you kiaria ndagikene. Asante. Tunawashukuru sana kwa vile mlitushikilia wakati tulikuwa na msiba na tuliona upendo wenu. Bwana awabariki. Thank you so much. Amen. Asante. Bore mam ni kwalia na Reverend Mwarikia hau. Bwana asifiwe sana. Asante. Ya kurathime Pastor Dan mwaria na Pastor Milka kiamuro giake giko kia mweri wetatu athure kana nĩ gũkũ kana nĩ ngoigwa. Amen. Thank you, thank you. Amen. Asante. Amen. Tuhurire Ngai witũ rũhĩ rwega. No wega nĩ kũmwamũrĩra gũkũ tũmũtũme nĩgetha mbara imũhũthĩre. Asante. Sawa sawa. Ũguo akamũrĩrwo gũkũ. Amen. Nĩgetha mbara ikũhũthĩre mweri wetatũ ũharĩrĩrie. Thank you. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Pastor Milka none nĩ ndeheirwo gĩtambaya koguo rĩu nĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia. Julieta Mwangi nĩ ndĩmwendete nĩ heirwo gĩtambaya koguo nĩ ũgũka kũnjoha. Amen. Amen. Nĩ mwamũkĩra kĩamũro kĩu nĩ mũgoka andũ arĩa magoka tanyoniai ũguo na guoko. Ngai amũrathime na mwĩke wega na tondũ nĩ tũrathiĩ tũcenjetie maũndũ kanitha nĩ kũrĩ na maũndũ tũcenjetie na mũtumia ũyũ merĩ matatũ rekio kĩamũrĩrwo gũkũ tũmũtũme ngoigwa kana tiguo ngerwe no ngugaga ũrĩa. Asante tuchapie wega. Thank you, thank you, thank you. Asante. Reke tuthie kũrĩa na nĩguo kĩũrĩte mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Nanyuki na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Pastor Ruth tumu appreciate kwa makofi mazuri. Thank you. Ukomba guthio okay kana. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Ngai agocwo our Archbishop na our Mom Bishop nĩ njoketie ngatho kana tugacokia ngatho twĩ kanitha wa Theophilus Nanyuki na harĩa tumĩte rĩrĩa twatwĩkire kana niĩ ndatwĩkire wa gũka ningĩtwo hahorwo totio nĩ ndonire moko ma kũgwĩrĩra na rĩrĩa ndagwĩrĩire moko manyu nĩ nyonete umithio. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩna ngatho nĩ tondũ wa harĩa tumĩte ta kanitha wa Nanyuki onokorwo tũtinoka no nĩ tũrĩũka Bishop nĩ tũrĩũka tũgũka. Asante. Ona mbere ya ũkĩte rĩ tũroka gũitĩria maguta mweri wa ĩrĩ wĩyo gũitĩrĩrio kũu. Hallelujah. Uga tũgũka mbere. Thank you. Karibuni sana. Asante. Amen. Kanitha wa Rikie maraugĩte Sunday Bishop bahasha yanyu nĩ mũkamũkĩra maraugire matikũgũra mũtu mwĩ wiki nĩ mekũgũra kanyama koguo nĩ goka on Sunday. Wanja batarĩte mbeca mũno igoka thatiga. Asante. Thank you. On behalf ya na nĩtũkire na mchezaji keyboard ndiye kũrĩa rĩ Mr. Ngomi tokorwo arĩ kũrĩa gwĩ kĩongo mwenzake. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Thank you. Haya tuchapie kanisa hilo kwa makofi mazuri tu appreciate. Haya. Nĩ tũrĩ na kanitha ũngĩ wa Theophilus TV, Theophilus online na nĩ kũrĩ norĩa ũratũmĩtwo na tondũ we gũkũ reke ndĩmwĩte gĩtũmũhũre rũhĩ rwega agĩũka Mr. George rĩu nĩ atiga gũtuĩka wa 44 nĩ aingĩra online gĩtũmũhũre rũhĩ rwega nginya akinye na arĩa angĩ me hau ũguo online moke mamumagarie
nĩwe ũrarĩ center ya andũ acio othe arĩa angĩ megũkũ online nĩ moke haya thank you haya Peter nisaidie hizo beti. Amen. Ngai twakumio. Amen. Mam na dad nĩndĩmwendete. Hamarĩtwa njĩtagwo Apostle George Kiarie. Hallelujah. Gũkũ andũ mananehire. Rĩtwa rĩu no rĩo ndakũrathimĩra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nowe nĩ ũkaruta ndegwa ngĩgũitĩrĩria maguta. Amen. No ciangĩndiĩtagia nowe nĩ ngagwĩ. Ũkanjĩtia. Ũtungata ndũhananaga. Gatigwo Pastor Karo. Okay. Nĩndĩratũmĩtwo nĩ kanitha wa online. O ũguo rĩtwa rĩakwa rĩgĩtwo Apostle, Act of Apostles. Nĩ marandũmĩte. Manjĩra ndĩmarepresent. Ndĩmarehere kĩheo kĩao gĩa thigũkũ. Marandũmagĩra thimũ-inĩ. Nĩndĩrarĩ na Kezia na Nimo nĩo tũrakoordinĩtaga nao nĩ ũndũ wa accountability. Na ithabu rĩao nĩrĩo rĩrĩ ndĩnarĩo. Ngai twamũrathime. Nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku George. Ũguo rĩ. Tufuate George. Tufuate George hivyo. God bless you. Asante. Yakũrathime na andũ online. Thank you. Na nĩ ũgũthiĩ haraihu. Asante. Amen. Amen. Nawe uma gũkũ wĩ mũgeni na ku join. You can join in of those teams. Na nĩ Ngai nĩ gũkũrathima. Na nĩ gwĩka maũndũ mega. Amen. Ona ndireciirĩtie mũbangĩte ũguo Ngai akũrathime. Asante. Aya Theophilus Nakuru online arĩa angĩ megũkũ, you can join the team. Nakuru mũgĩũka, Pastor Margaret. Amen. Aya Pastor Mwangi kuhĩrĩria haha ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Asante. Thank you. Amen. Theophilus Nakuru. Thank you. Aya DJ asante. Aya before then our bishop Theophilus Nakuru tukagoca Ngai na tukambararia Ngai tondu Ngai ni aturathimite na ni atwikite wega na to uguo wiki ni turageire na kana kangi karetwo Theophilus Kirima. Amen. Na urairohero wega na nĩ kũrĩa kũratungatwo nĩ Pastor Mwangi ũguo ũmũthĩ haha no hinje wĩngĩenda goke haha agoke harĩa mwena. Thank you tugeithie Pastor Mwangi. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha witũ wa Njatha-Ini na nĩ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte kwa niaba ya Kenya ng'ima na mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa diaspora. Koguo ndĩramenya ndĩ handũ hega na he invitation ndĩra receive ya kũndwara kũraihu na njuge no njarie maingĩ no ndikwenda kwaria macio maingĩ ihinda rĩrĩ. Njuge kuma rĩrĩa ndokire kanitha-inĩ ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ rĩu ndokire mũndũ mũrwaru ngoro na meciria tondũ wa nguraro iria ngereire thĩinĩ wa ũtungata na reke njuge Ngai nĩ ahũthĩrĩte ndungata ici cia Ngai Archbishop na Bishop Rachel Wangari na Dan na Margaret gũkorwo marĩ ũteithio wa kũndeithia niĩ na family yakwa Pastor Mary na Ngai agacenjia mũtũrĩre witũ handũ haraihu mũno. Na njuge mũthenya ũyũ ũmũthĩ ndũgamĩte haha ndirĩ ũrĩa ndĩrahanaga. Ngĩũka Theophilus. Ndĩ mũndũ ũngĩ mwerũ. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũcokia ũtungata-inĩ
na gutwihokera kigongona gia itura riu ria gwetu hindu ĩngĩ nĩ tugoka tũrĩ aingĩ tondũ ndĩretĩkia Ngai wĩra-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩkĩre. Thank you so much. Ngai akũrathime na kwende na gwĩka maũndũ mega. Haya, pamoja na hayo tuna mũtungatĩri ũmwe nĩ kũrema ucianga nĩ kũrema igo Pastor Joyce wa kũrĩa Kiro, Pastor Steve tonda kĩrĩ cukuru ucianga nĩ kũrema mũrata we wa mama mũgeithie mũno wa muona. Thank you. Haya, ketũgeithio nĩ Pastor Margaret akĩrĩkĩrĩria ũndũ ũcio na Ngai nĩ kũmũrathima. Mwathani agocwo kanitha. Praise God again. Meraho mega nĩ honokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena atĩ mwaka ũkĩrĩkĩrĩra nĩ Ngai nĩahe kanya kangĩ gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Tuonaga tarĩ kawaida mwaka gũthira ũgĩthiaga monthly prayer ta makati kawaida nĩ tha ciake. Mwathani arogocwo. Mom and dad nithuĩ tuoka kanitha ya Theophilus Church Nakuru tumwĩre nĩ tũmwendete mũno. Nyinyi wa dhamana, nyinyi wa maana. Amen. Nĩtondũ mũturutĩte tũgakora spiritually mũgaturuta kiugo kĩa Ngai ona mathaitha na mũgaturuta Ngai aromuongerera kĩndũ na kĩngĩ. Nendere kũmũhe revelation ya kiugo gĩake nĩgetha ona mũrĩithia andũ aingĩ na kũrĩa mũtarakinya Ngai ahingũre njĩra ciothe nĩgetha mũiguĩke ũndũ ũyũ mwega tũigua ngoro-inĩ citũ ona acio mataiguĩte maũigue. Asanteni. Thank you. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugire mũkũheo bahasha no mũtigathiĩ nduka, tutikwenda mũthiĩ nduka kũgũra mũtu, twauga tũmũrehere. Ũguo kumania no mũthĩ mũikare o mũciĩ mũrĩũkaga o Sunday mũgacoka kũrĩa, mũgoka o Sunday mũgacoka kũrĩa. Ngai amũrathime. Thank you. Tũingĩre itugeithie aciari aitũ tũkĩmatwaragĩra nĩ njũĩ na tauga our bishop tondũ mamu aratinda agĩtwĩra wĩ kũrĩa gĩcagi ha hena ga gũthĩnja. George no tarehete mbũri na hena kangĩ karoka. Hena gaka nĩ gakutika mamu no gũthĩnja tũbũri. No ikahiũ kũigaga atĩa kĩgongona-inĩ nĩ ngũgũtarĩria. Thank you. Asante. Aya tuthiĩ tugeithie our bishop. Ngai amũrathime mũno. Asante. God bless you. Na indo ici ndũkaheane ũrĩa ũheanaga itwarwo mũciĩ thito. Ici nĩ nguoera kĩboko. Ngai amũrathime. Cigũragwo hwa-inĩ ngakora gũtirĩ atĩ andũ nĩ mokire ahũtu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you. Tuthiĩ. Ngai amũrathime mũno. Iga haha ũguo. Inera mũthamaki. Ngai amũrathime mũno. Unyenda mũno. God bless you. Nawe tudere gosa. Na nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Amen. Hallelujah. Oh yeah. Theophilus Thika ndiĩkana kwĩ mũndũ gũtũmĩtwo tũtikae kũmahingĩrĩria. Kwĩna mũndũ gũtũmĩtwo Theophilus Thika, mũndũ gũtũmĩtwo Theophilus Kagwe na mũndũ gũtũmĩtwo kuma Theophilus Flyover. Thank you. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ thengio mũno, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩka gũka kũrehera aciari aitũ thigũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Nĩ ndarĩkia my bishop. Thank you. Hey, ndũkĩhũrĩre andũ aya rũhĩ. Abai mũtige. Ndĩroiga mũhũrĩre rũhĩ na inyuĩ mũkahũra. Nĩ gũkũrehera mũtu. Nĩ gũgũteithia. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio muonania. Tũtiĩrĩgĩte gũtugwo ũtugi mũnene ũũ na ona mũndũ ũrĩa ũtanaruta kĩndũ nĩ mũrathime. Rũciũ ũkandehera kĩrĩa ũngĩandehera ũmũthĩ na ngari yaku ĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo ũkire magũrũ na tiga ũguo ũkire na matatũ ũgoka na nga ũnjĩre hingũra buti mũthee. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa ma no ngathĩka no ngahingũra. Ũguo ndũkaigwo kĩira kana ũkĩnyarara na gũtirĩ igongona rĩirĩtwo mbere ya Ngai. Gũtirĩ igongona inene kana inyinyi mbere ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro ũcio ndagweta nĩ ndarĩkia Pastor Dan. Mweri wa 2 nĩ kwa Pastor Ruth. Mweri wa 3 nĩ kwa Pastor Milka
no nĩ tũkwamba gũgĩthiĩ kuo ũcoke ona Ikuru nĩ ngũka next week tũthiĩ nawe na harĩa ndakwĩraga tondũ na wĩna kĩoneki gĩa gũkũria rĩ ngũnengere kamũgũnda kau nako wake kanitha na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Haya, karibu wa mama. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Asante. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ arutwo nĩ andũ aku. Amen. Ici nĩ ndungata ciaku matinaruta tondũ mena nyingĩ mathito no niwe wathĩte ngoro ciao. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ ndithemba itũ ya mbere mĩaka ĩrĩa yothe tũtungatĩte tũtarĩ twarathimirwo ũguo twarathimwo kĩgongona-inĩ. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maruta na arĩa matanaruta othe nĩ aitũ twaria kĩrathimo marathime na tondũ nĩ tũrĩkĩrĩirie kĩrathimo kĩrokinyanĩra na andũ aya to nĩ ndungata ciaku cia athuri ndungata cia atumia ndungata cia anake ndungata cia airĩtu ũtũme matugwo na thigũkũ ĩno ndamahingũrithĩria mĩrango ya gũtugwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtikage mũndũ wĩ haha kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Igongona rĩ ndarĩringithania na rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũtumia ũrĩa wa ndigwa akĩrutĩra ndungata yaku Elijah naguo ihinda rĩa mĩaka 3.5 mũtumia ũcio itiahũire mũtu na maguta nacio ndigithũ-inĩ ciao ndũkareke kwage gĩa kũrugwo kana kĩndũ gĩa kũnyuo nĩ tondũ wa wĩhokeku no tũrĩa warĩtie thĩinĩ wa Exodus ũtũme irio ciao irio icio ciagĩrĩre mĩĩrĩ yao. Nĩ ndarathima makanitha mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca na ndarathima nginya acirika arĩa angĩ othe matanoka ndaria kĩrathimo wega-inĩ waku na wa mũrũgũ Ngai ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wĩhũrĩre rũhĩ rwega ũcoke ũrũgame ũcoke wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie Januari 5 nĩguo tũgacemania gĩthomo gitũ. Oguo Ngai wa muoyo akũrathima mwĩre nĩ ndĩretĩkia nĩ ngakuona mwĩre Jehova arokũrathima ndũkĩrathime mũndũ kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Thank you. Asante wachungaji okai na ihenya Pastor Caro arĩa twĩna mekanitha-inĩ na ihenya ndagĩka 3. Amen. Arĩa mena makanitha Pastor Lucy ũngĩrĩ haha ihenya ũrũgamĩrĩre acio angĩ Pastor Caro Pastor Ruth oka Pastor Mwangi ndũke gwaku gũtirĩ ndũgeka kaũndũ Pastor Milika Yoha. Thank you. Aya Duberi ndũke hiyo hena ihenya kesha 31st o ndagĩka 1 dikio twetire kesha ya 31st. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Kanitha-inĩ witũ wa Nanyuki itũra rĩa Rikie nĩ turamwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka tũgĩthiĩ mwaka wa 2024 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Rikie. Kanitha wa Rikie ukuma the town ya Nanyuki urorete tothiĩte Meru ukinye Borithi kana police station hau on your left hand utonye na barabara ĩyo ya rami uthie kidogo on your left side tena uthie nayo na hau kĩanda nĩ ũgũkora kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Nanyuki handũ hetagwo Riki. Nĩ twamwarika on 31st thĩinĩ wa kesha itũ ya mũthenya ũcio. Ngai amũrathime mũgĩbanga gũka. Asante Pastor Lucy anigo Pastor. Na moe promo matanathiĩ moe promo wega ikorwe kirani. Cameraman meharĩrie. Thank you. Getwo Pastor Lucy Joki ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na kesha no ndĩmwĩtĩre gũkũ
kana 44 hau nĩ igongona rĩa ũiguano na no mũkũmenya na ihenya tondũ gũkũ nĩ mũciĩ na 44 nĩ mũciĩ. Karibuni sana 31st kesha. Thank you. Asante. Ngetwo Pastor Margaret wa Theophilus Church ya Naikuru, ngimukaribisha thĩinĩ wa kesha ya kũrũga mwaka thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. Naikuru iha ugereire kĩrĩa umĩte na taũni, ugereire bara ya rũgongo ukuga wĩigĩrwo brackets, ugereire bara ya kĩanda uhaicĩte tuktuk ukuga wĩigĩrwo stage ni ya reflector. Karibuni sana. Thank you. Nekera Pastor Mwangi. Bwana asifiwe. Amen. Ngetwo Pastor Ibrahim Mwangi na Jesu ni mwathani. Nĩndĩ mũgwatĩte ũgeni kanitha witũ wa Kĩrĩma Naikuru, na ona mahoya tũtiregete, no na kĩndũ gĩa gũsupport kanitha ũcio. Nĩ tũrenda itĩ, nĩ tũrenda instrument, harĩa ũngĩigua no ũingĩrĩre, nĩ ũkaribicĩtwo na Ngai nĩ ũkũrathima. Thank you. Asante. Thank you. Negera Korea Dube. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Josephine Duta Bogua on behalf of Blessed Joe, Reverend Joe Blessed and Pastor Gladys. Tutungataga kũrĩa Dubeli, nĩ ndĩramwĩtĩra kesa mũthenya wa 31st December. Dubeli, ũgĩũka Dubeli, ũgũikũrũka ũkinye handũ harĩa hetagwo Kist. Wĩ Kist, ũhaice ngari wabate kinyo Kiambu, no uhaise cia gũgũkinya Dubeli, na wakinya Dubeli right on the stage twĩ mwena ũyũ wa ũmotho handũ igũrũ nyũmba ya ngoroba, na haha thĩ nĩ mũkawa wĩtagwo Future Food, na hau igũrũ nĩ ũkuona bana ya Reverend Joe Blessed. You are welcome all of you. Thank you. Asante. Blessed Chapel. Bwana asifiwe. Otoguo gugite njĩtagwo Mirika na nĩngũmwĩtĩra kesha, na nyambe njuge ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kesha itũ ya mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Amen. Na nĩtũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia, koguo ndamwĩtĩra 31st kũrĩa Thĩka, na ndũgũkinya Thĩka ũrorete Thĩka ũgũkinya handũ hetagwo Njomoko. Koguo umĩte na gũkũ guoko gwaku kwa left, Mwathani agocwo. Amen. Koguo kwa left ũingĩrĩre hau ũguo ũgũthiĩ handũ hetagwo Ngoingwa kana Tora. Koguo hau no ũhũrĩire thimũ niĩ na nĩgetha ũhote gũgwetherera ũrĩa ũgũka, nĩ tondũ nĩ handũ haingĩrĩte. Koguo Ngai wa muoya mũrathime, mwĩ karibu sana, ona mũngĩũka mũtũimbaimbĩrĩrie no tũkene na tũigue ona ithuĩ twĩ mũciĩ, na Ngai amwĩke wega. Thank you so much. Reke tũma appreciate na rũhĩ rwega. Rĩu njĩtĩkĩria ndikongerere ũndũ ũngĩ, rũgama tu tũrathime kĩgongona, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tuge Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre, na tume ũgĩage na thayũ. Areke rĩu tũthathime aciari aitũ ũrĩa mũthia tũmere. Na tume ũgĩage na thayũ. Ke tũrathimwo nĩ aciari rĩa mũico twamũkĩre tũgĩtũkĩrwo. Jehova ro mũrathima. Amen. Na mũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Amen. Na mũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na tũme mũgĩage na thayũ. Amen. Rĩa kerĩ amũkĩra ikirathimo Jehova ro mũrathima. Amen. Na mũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Amen. Na mũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na tũme mũgĩage na thayũ. Amen. Mũrĩ arathime na mũrĩ agitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you so much. Twakinya mũico wa ibada itũ, Ngai wa muoyo mũrathima. January mweri 5 nĩguo tũgakorwo tũrĩ na mahoya maitũ ma monthly prayers. Ngai wa muoyo mũrathima. Thank you a lot nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria
nĩ tondũ wa gũtweterera, ona nĩ tondũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa warũgama. Ngai wa muoyo mũrathima na romwĩka maũndũ mega. Tũririkane pastors woe promo nĩgetha ũcoke ũthiĩ. Ona Ibra haha ũguo nĩ agũkuonithania na the rest of the team. Ũguo ũrĩa ũgũka na ihenya noguo kũrĩkia ũndũ ũcio na ihenya, na nĩ njũĩ noguo kũrathimwo nĩ Ngai. Ũrĩa ũgũka na ihenya noguo kũrĩkia ũndũ ũcio na ihenya.